Thengia ya arĩithi aingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua gũkorwo mahĩmbĩirie ũrĩithi wa mahiũ ta ng'ombe na mbũri gũkũ itũũra-inĩ rĩa Kĩanũgũ Malewa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Tũracemania na Peter Kahuthia ũrĩa ũhĩmbĩirie ũrĩithi wa mbarathi. Ndanjĩrĩirie kũrĩma mbarathi kũrĩa bũrũri wa Britain mwaka wa 2008. Ndio nĩguo twagire na njaũ itũ ya mbere, na njaũ ĩno twacokire tũgĩũka nayo ĩ gũkũ. No kũrĩma kwa mbarathi nĩ ũndũ mũritũ hanini, tondũ no nginya ũthure mbegũ, tondũ mbarathi o yothe ĩgĩtuĩka mbarathi njega na ũrĩa ũrenda ĩke. Kahuthia gatũtarĩria ũrĩa ambĩrĩirie kwĩruta gũtwarithia mbarathi thutha wa kwaga mbeca cia gũtwarithia na mbere mathomo make arĩ o mũnini. Niĩ ndebundithirie ta kamũndũ kanini ũguo. Wa mbere twambĩte kũgucagio, ũgaikarĩra ũkagucio nĩ mũndũ ethĩ. Haya, kuma hau wamenya kũiga balance, ũkaneo mbarathi ĩrĩa horeriru biũ, na ĩrĩa ndambire gũtwarithia yetagwo daktari, yarĩa ya mũthũngũ yetagwo Dr. Barrow gũkũ kwa Mbegi. Ĩyo nĩyo yabundithirie nginya ngĩhota kũiga balance. Wĩrutanĩria wa Kahuthia ũkĩmũtwara nginyagia bũrũri-inĩ wa Ngeretha kũrĩa aikarire mĩaka mĩingĩ arĩ mũthaki wa mũthako wa kũhũthĩra mbarathi wa polo. Tondũ okorwo nĩ mathako ta rĩu ma polo nĩ ekũbatara mbarathi ĩna ihenya, mbarathi nyumbe wega. Ningĩ tũngĩthiĩ mwena wa ndume nayo no mũhaka ĩkorwo ĩrĩ mbarathi ĩna kĩũga kĩega, na ĩrĩa ĩraheo ndume nayo ĩkorwo nayo ĩrĩ ona kĩega kĩega. Ningĩ ĩkorwo hakiri ciayo ciharĩa hagĩrĩire, tondũ ndũngĩenda gũciarithia mbarathi ngũrũki na ndume ngũrũki cigũciarwo mana mũgũrũki. Kahuthia gatũtarĩria ũtiganu wa ũrĩithi ũyũ na ũrĩithi ũngĩ wa mahiũ. No mwaka ũmĩrore na irio iria ĩrarĩa, tondũ ningĩ ĩngĩkinyĩrĩra nĩ yarwara, ĩrwaraga hakuhĩ ta mũndũ nĩ ĩrĩagwo nĩ nda, na no mwaka ũmĩtĩre ndagĩtarĩ oke amĩthondeke, kana ũngĩkorwo wĩna ndawa cia gũthondeka ũmĩthece macindano macio kana ndawa cia gũkĩnyua. Ningĩ tũgatarĩrio atĩ nginyagia rĩrĩa mbarathi yakua ĩharagĩrĩrio mathiko ma mwanya, kiuga rĩa mũico kũgerera gũtabania mathiko ma mbarathi na kĩeha kĩnene kwarĩ mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ. Rĩu rĩrĩa yakua nĩ tũmĩthikaga na gĩtĩo kĩa mwanya, tondũ wa mbere okorwo nĩ ta icaumire Britain nĩ tũmĩigagĩria bendera ya Britain na bendera ya gũkũ bũrũri ũrĩa ĩhurũkĩire, ĩgacoka ĩgathiĩ gĩtwarwo harĩa ĩgũgĩthikwo, na yathikwo no mũhaka ĩgĩthikwo na bendera, tũgethondekera bendera. Itanya rĩake nĩ gũtigĩrĩra nĩ athondeka kĩeheri gĩa gũthomithia mũingĩ gũtwarithia mbarathi ũndũ ũmwe na gũcirĩithia. Mission yakwa wa mbere nĩ kwamba kũgeria kũbreed, thiĩ na njaũ nyongerere rũciaro rũrũ, arabu ũndũ ũcio ũngĩ nĩ andũ magĩcera, arata ageni kuma kũrĩa magĩkorwo moimĩte, tũgathaka, tũkagĩa na tũmathako twa gũkũ mũciĩ. Ningĩ no nyende nginya mbeũ njĩthĩ ĩngĩhota yũke ona tũmĩgerie kũmĩbundithia kana kũmĩonia mbarathi citwarithagio. Thutha wa Kahuthia gũkorwo arutĩte wĩra wa mbarathi kwa makĩria ya mĩaka 40, Muthia arigĩrĩirie gũkorwo akĩrĩithia mbarathi icio ũndũ ũmwe na kũbundithania gũcitwara, ũndũ ũyũ ũkĩmũmathĩra umithio na kũmũtwarithĩria na mbere mũtũrĩre wake. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mwena wa Kĩanũgũ Malewa kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.